Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gatho mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu, twaingira thiini wa gicunji gia gatatu na niho ngukwiriria ati ntuko twina mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio, nitukumenyana nake tuigue kuria oimite na tukiigue wini wake haria wambiriirie na haria kinyite na ndangiaga karugano ni tondu o mundu ni akoragwo na karugano gake ka muturire no ni ngwiraga kiambiriria giaku no gikorwo gikinini no muthia-ini mandiko makoiga ati we ni guthegea ugathegea tukuheage mwihoko na kirigiriro tugatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na ona mugeni wakwa muthenya umuthi ni njui ndangiaga kiugo kia mwihoko ni tondu mwihoko niguo ututuragia na mwihoko niguo utumaga tumenye ati kwina rucio o ule twihokaga Ngai tutamui na tutari twacemania nake oguo noguo nyendaga wihoke ati rucio rwiho na ni rwega kuri umuthi riakwa ndi ndiracenjia ngeto Makumbi pilot na mugeni uria ndi nake etagwo Cate na riu korwo wanjitikiria no ngorwo ngimunyita ugeni nigetha atugeithie tumenyane nake na thutha ucio agituinire. Cate kwero atia? Kwega fiyo. Karibu sana. Asante. Na ngehoka kuria waima ni kwega. Kuria ndauma ni kwega na kwina thayo mwingi. Kwi mundu wa bago thekia producer wakwa aiga marangi maitu ni maratwarana ati umuthi ndatukanirio wega ndakiuga Ngai arogocwo Ngai thengio muno ni tondu wa gutucerera guku gwa Gikuyu TV ndweke nyambe nguhe kanya gaka urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV na ukimwire ritwa riaku na kuria hihi uciarirwo. Okay, hamaritwa makwa ngitwo Cate Kairu ngaciarirwo kuria mwena wa Nyeri na ngathomera o Nyeri. Na tondu Nyeri ni nene mundu gwitwo Cate hihi gatura kanyu karia uciarirwo okay, guciarirwo njiarirwo haria King'ong'o na kurererwo ngarererwo o hau King'ong'o. Koguo muturire waku wa unini ni no tuge ukoretwo mwena wa King'ong'o na King'ong'o kwa gwetwo ri niki muno giuka meciria-ini ma andu aingi ka niki kiikaine muno kuu? Okay, King'ong'o nikuo kuri njera iria nene no tikuga tugiikara kuu tukoragwo turi afungwo aca aca tukoragwo turi andu megurire broti kuu magaka na kwi mundu wanjirite atiriri ati handu hothe hakuhi na njera ri ati ni kuri roho fulani uceraceraga hau kaeria kau ni undu wa gukorwo andu aria mahingirwo kuria ni andu mekite ringi maundu moru hihi kwanyu ni uri wakora kwina kiroho gitaramenyeka? Aca ma ithu gwitu ri roho ria wathanaga no wa Ngai niguo gutiri ungi tungikaribisha kuu. Aca thengio muno mundu gwitwo Cate na no nyende kumenya atiriri no waciarirwo kuria King'ong'o no wambiria gukurira kuo na kaundu karia mundu agatuika akura kambagiriria munini hihi Cate gekaire tukanini ri ni maundu mariku mau kendete gwika? Okay, undu uria wari ngoro-ini yakwa kuma ndikairitu kanini ni undu wa kuina. Ni nderiragiria waini muno tondu ona ingiatumirwo handu nguhetuka hari na crusade to wonaga aini ni ma invite moke maine ingiakorire hari na ini reke tuge kiria ngutumitwo nikiambagia tira tondu riu hau ndiuma aini mainuka ni gukorwo undu ucio ni wangenagia muno na ni ndaiguaga njiganiire especially riria ndirona aini makina niguo na undu ucio ngawiririria no ngikinya handu ngira Ngai o muthenya umwe wa mithenya ukareka nani ndugame handu haria na nyinere andu thengio mundu gwitwo Cate na riu no wakora handu hena crusade no na aini no aikara hau ni uriganirwo rikiria gutumitwo riu wainuka ri ndugutecemania na bara hihi? Kuriganirwo ndikuriganirwo no undu uria wiho nikire kinya gicereirwo na riu ri mamu ndegukuria niki giatumocerithirie kiria ngutumire? Okay, mamu nenagira rimwe ona ringi akahura no ona ahurite uguo rucio ndi wa makore ringi no ngarugama oho tondu ucio ni undu wari thiini wakwa. Na ningwenda gukorwo ukiariria muciari he muciari hihi uratwirorera ni onaga kana gake nikendete itha kuina muno kana nikendete mahunjio muno ni kana nikende he kaundu kendete gwika muciari ucio tungimutara ate? Okay, ni undu ringira muciari ucio okay, aciari ni makoragwo marongoreirie githomo muno no makariganirwo atiriri ithuothe tutingeiganira githomo-ini githomo ti kiuru
na nĩ kĩega mũno tondũ nĩ gĩtũhotithagia gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ rĩ tondũ mũndũ nĩ arĩ kĩheo gĩake angĩkorwo nĩ kũina angĩkorwo nĩ gũthaka mĩthako mwana ũcio ndakahingĩrĩrio tondũ mũciari ndoĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mwana ũcio koguo ũndũ ũrĩa ingĩra mũciari nĩ arekererie mwana ũcio ũndũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake ũtuĩke wa gũ spread kũrĩ andũ aingĩ nĩguo thengi mũno Kate na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ twendaga kũhe andũ akĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na tukamera rũcio rwao nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ rĩ no warĩkia gũthoma na mũndũ agĩthoma rĩ wĩ primary kana wĩ secondary ũkoragwo wĩ moko-inĩ ma mũciari kĩndũ gĩothe wenda ona wenda gũthondeka gacuĩrĩ ta gaka gaku no mũciari no rĩu he handũ hangĩ hakinyaga mũndũ akaima moko-inĩ ma mũciari no tũrenda kũigua atĩrĩrĩ Kate ũtanaina rĩ mũtũrĩre waku rĩ nĩ karũgano karĩkũ ũngĩtũhe nĩgetha ũgĩe na experience ya mũtũrĩre rĩ nĩ atĩa hihi gwathire okay ni ndauma cukuru matanya marĩa ndarĩ namo matiakinyanĩrire na nĩ ndekorire nĩ ndehera moko-inĩ ma aciari tondũ harĩ handũ harĩa mũndũ akinyaga ũkaigua rĩu nĩ ũkwenda rĩu gũkorwo wĩna wĩyathi na ũrũgamie mũtũrĩre waku nĩguo nĩ ndaumire mũciĩ na ngĩthi na ngĩambĩrĩria mũtũrĩre wakwa kũrĩa ũtarĩ mwega no ti kuga atĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndwarĩ mwega atĩ ona thaa ici ti mwega tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ marĩa ũragerera na makoneka ta matangĩkinyanĩra Ngai nĩ aramakinyanĩria amen tondũ rĩu hau nginyĩte ndingiuga atĩ nĩ ũhoti kana kĩo gĩakwa no nĩ tha cia Ngai nĩ tũrenda gũcoka thutha o hanini harĩa hau ũtarĩ mwega ũtarĩ mwega nĩho tũrenda kũigua tondũ ũndũ ũcio nĩ gũkorwo kĩhe mũndũ kĩrĩgĩrĩro nĩ atĩa gwathire na mbere nĩgetha gũtuĩke nĩ gwathũka na mũtũrĩre ndũnakwagĩrĩra ũrĩa ũgwĩcirĩtie okay niĩ kũina ndambĩrĩirie kũina ndĩ kairĩtu kanini koguo rĩrĩa ndaumire moko-inĩ ma my mom ndathire na ngĩingĩra studio na ngĩrecord my first album which was on 2009 na rĩrĩa ndarekondire rwĩmbo rũu ũrĩa ndecirĩtie tigwa gwakorirwo kũrĩ tondũ wa mbere production nĩ yanĩretire down biũ rĩu harĩa ndecirĩtie matanya makwa ma gũkinyanĩra rĩ matiakorirwo magĩkinyanĩra na nĩ ndakorirwo ndĩna thĩna mũingĩ plus challenges iria ikoraga mũndũ nĩ ndacemanirie nacio na ngĩhota gũciface na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha Makumbi thank you mũno Kate na tukoraga kũigua atĩrĩrĩ rwĩmbo rwakĩaga gwĩka atĩrĩ gwĩka wega ũrĩa kwendete rĩ hihi nĩ kawĩra karĩkũ wambĩrĩirie nĩgetha wĩrũgamie nĩ ndaingĩrire wĩra-inĩ wa njuĩrĩ kũrĩa ndarutaga saruni-inĩ rĩ harĩa opposite kũngũ maitũ handũ ndarutaga na mũsarunist wetagwo Makena ona thaa ici no hwarĩ na Makena wamũkĩre ngeithi ciakwa nĩ twagiginyanire ona ko wĩra ndwarĩ mwega nĩ wonaga rĩmwe nĩ twathiĩ twatinda tũtinaruta wĩra ũkainũka ũguo no after macio mothe mũtũrĩre ũkĩndindĩka Makumbi ndigũtinda ngĩtarĩria nĩguo ũkĩndindĩka nginya rĩrĩa ndahotire rĩu gũgĩcoka studio na ngĩina rwĩmbo na ngĩona rĩu nĩ rwĩmbo rũngĩhũrwo handũ tũkamba gũikĩria o hanini tu tũgĩcokereria nĩ gũtwĩra watua itua rĩa gũthiĩ studio wathiĩ studio na rwĩmbo rũrĩkũ na nĩ atĩa kwahana kana nĩ atĩa wakora thĩinĩ wa studio na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩcoka kuga atĩ nĩ wacũngĩrĩirie thutha wa gũthiĩ studio mwĩroreri tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga twĩna Kate na nĩ wakĩigua atĩ he handũ aratwĩra atĩ he handũ mũtũrĩre wa mũtindĩkire na wa mũtindĩkire ũndũ nginya atarahota gũtarĩria ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ maũndũ to nginya mambĩrĩrie wega no kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria tondũ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ haha na ndaraiga nĩ mũtindĩke nĩ maũndũ niĩ ngĩtwo Makumbi Pilot reke twambe tũhũmũke nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ gatha cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa Kate na ngĩkorwo nĩ kũnyitanĩire na ithuĩ hau kabere no akĩigua rũgano rwake rwa harĩa kĩambĩrĩria na atĩ atwĩrire atĩ kairĩtu kanini nĩ atũmagwo kĩndũ nĩ mamu wao no akinya handũ hena crusade ona aini akamba gũikara hau nginya aini acio marĩrĩkia na mathiĩ arĩinũka gũtukire nĩ tondũ nĩ endete wĩini kuma ũnini-inĩ wake no harĩa twatigĩra tũgũtanaikĩria twatigĩrĩra atĩ rwĩmbo rwake nĩ athiĩ na nĩ aruta rwĩmbo 2009 no rwĩmbo rũu nĩ rwaga kuma ũrĩa kwendete koguo nĩ amba ahana ta
aigua ũndũ ũcio nĩ wa mũhĩnga hanini akĩamba gũikara mĩaka ĩigana ũna no nĩ atigĩrĩra atwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ akinyire handũ agĩcoka studio rĩu hau nĩho ndĩrenda tũcokererie nĩgetha tũigue acoka studio rĩ no menye rĩrĩa rĩa mbere nĩ egũconokete rĩ hihi rita rĩrĩ nĩ gũkwagĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Cate tũtigĩrĩire rwĩmbo nĩ waina 2009 rwĩmbo rũu rĩ rũtinaima wega no ahũrĩrwo rwĩmbo ũru no amba kũhorera hihi ũkũhorera gwa kahinda ka mĩaka igana nigetha ucoke studio. Okay, ndiahorerire kwa ihinda rinene. Tondũ no korwo nĩ ndahorerire no nga mĩeri 3. Horerete biũ. Yarĩ mĩeri 3. Na okay, ti kuga nĩ ndarĩ na mbeca cia gũthiĩ studio na nĩ waigua ndakwĩra harĩa ndarutaga wĩra. Rĩu wakoragĩrĩria ona producer ũcio wa njĩkire recording album ĩyo ya mbere nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho na ngamũnyita arĩ mũndũ wa mwanya. Nĩguo tondu rĩrĩa ndathire ngĩmũhe mathĩna makwa ngĩmwĩra nĩ ngwenda kũina no ndikarĩte wega kĩmũhuko. Ndagĩire na ũndũ wa kũndũgĩrĩra no nĩ anjĩrire kĩrĩa ũrĩonaga nĩkĩo ũrĩndehagĩra. Rĩu tondũ studio yarĩ hau hakuhĩ na saruni ĩyo ndathiaga ndaruta wĩra ngĩinũka akorwo ndathũkũma 1,000 ndamũneaga 800 nĩguo akanyandĩkĩra rithiti. Nĩ ndathire ũguo ngĩthiĩ ũguo nginya ngĩkinya handũ ngĩrĩkia album yakwa. Niho rĩu ndambĩrĩirie rĩu ningĩ shooting. Shooting nayo ngĩkorana na mũndũ wĩho wĩtwo Makumbi. Nake nĩ twatindĩkanire ũrĩa twatindĩkanire nginya ngĩkinya kwĩnyitĩra kĩndũ gĩtagwo master. Kuma hau Makumbi ndĩcirĩtie ndaina rĩu nĩ gũtonga tondũ nĩ ndaina. Ngĩkora ningĩ wenderia-inĩ nĩguo mũritũ gũkĩa kũrĩa ngumĩte. Nĩ ndagĩire na ihinda iritũ mũno ngikinya handũ ngĩigua ta ngũtiganĩria wĩini. No mahinda marĩa ndakirĩte ũguo mam nĩ anyomagĩrĩria mũno na akanjĩra ndigakue ngoro. No mbere nĩ ambĩte akarega akanjĩra gwake gũtingĩinwo. Nĩ agirĩtie biũ. No nĩ ndakinyaga handũ ngera Ngai angĩkorwo ũndũ ũyũ ũrĩ thĩinĩ wakwa ũkareka mũthenya ũmwe atumũre na kanua gake auge nĩ ngũina na njĩte mũrathime tondũ kĩrathimo kiumaga na mũciĩ. No nĩ akinyira handũ thutha wa kuona ndirakua ngoro ona ngirĩtie kũina akoragĩrĩria no ndĩraina ikinya handũ akĩona ũndũ ũngĩhingĩrĩrĩka. Nĩrĩo anjĩrire rĩu rĩ ina na wenda gũthiĩ rũraya ũthiĩ. Nĩ ndagĩire na ũndũ wa gũkena tondu ndia expectaga my mom akorwo akĩnjĩra ũndũ ta ũcio tondũ nĩ ahũranaga na ũini wakwa mbere ĩyo. Nĩguo na rĩu nĩ waina na nĩ waheo kĩrathimo kĩa mũciari nĩ waina. Hihi rwĩmbo rũrĩa ũgũcoka ũrute nĩ rũrĩkũ? Okay, rwĩmbo rũrĩa ndarutire rĩ album ĩyo yetagwo ingĩkũhanania nakĩ na harĩ rwĩmbo rwĩho rwĩtagwo gĩkeno gĩa paradiso na nĩ rwendirwo mũno nĩ andũ ona rũrĩa rwatũmire nginya andũ aingĩ mamenye nĩ kairĩtu kanini. Ngwĩciria nĩ ũrona 2009 na thaici ndĩrona miaka 10 nĩ makenirio nĩ rwĩmbo rũu rweragwo atĩ Ngai baba ndakũhoya ndũkanareke ngiye na ũiru ta wa Kaini tondũ ũiru nĩguo watũmire Kaini agakinya kũraga mũrũ wa nyina. Rwĩmbo rũu rwakinyĩra andũ ndaiguaga andũ makĩrwo point mũno no still production harĩa njega nĩ aniretire down no ndikiuga atĩ nĩ aniretire down tondũ kĩambĩrĩria gĩkoragwo gĩ kĩnini gĩgathiĩ gĩthegete. Nĩguo hĩndĩ ĩyo 2009 nĩ waina rwĩmbo rũu andũ nĩ mararũmenya no production no ũraiga ti njega. Hihi nĩ ũgũcoka rĩu ũikare ũguo wĩciria atĩ rĩu ningĩ nĩ ngũruta rwĩmbo rũngĩ na rĩu nĩ ngũcenjia kũrĩa ndarekondeirwo nĩ gwetha kũndũ kwegega gwa kũrekondera? Tondũ kũrĩ 2013 nĩrĩo ndagĩire na ũndũ wa kũruta album ya kerĩ yetagwo nĩ wagĩrĩire. Na ruo rwĩmbo rũu rũkauga atĩ andũ maheire mĩaka makĩhe mĩeri ona makĩhe thikũ mone ngĩthira no muonere wa mũndũ na wa Ngai ũkoragwo rĩ different tondũ rĩrĩa ũrona ngĩthira Ngai arona kwambarara gwakwa. Rĩu nĩ ndagĩire na ihinda rĩa kũruta rwĩmbo rũu na ruo ngĩthiĩ kũrĩ producer wetagwo Mathai tagwo Ciokino we nĩ akĩgeririe gũkĩndutĩra kĩndũ kĩega tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwanginyũkithirie ikinya na 2013 no aruta rwĩmbo rũu tũtwarithie nginya tũigue thutha ũcio kũruta rwĩmbo rũrĩkũ?
thutha wa kuina rwimbo ruu rwetagwo ni wagiriire ni ndacokire ngicoka studio ngiina rwimbo rwetagwo Kimera ya giki ni Kimera niki giatumire wine rwimbo rwetagwo Kimera okay odo cio ni njugaga na ngauga kaingi na my mom urio hari uri ni njui ndauga ti undu mugeni maitho-ini maku niguo twari mugunda na my mom na twarimagira kindu gigwitwo gitunguru no nyina miriire uguo ngirima ri ni ndaiguire rwimbo rwoka na ngeina na ngeinira mam no ndamuinira ri thutha wa mieri 3 ri Kimera giake ni kuhuka kiahukire wotire kindu kioereirwo mam ni ageire no twakunjira atiriri nyimbo icio ciaku ugacoke gucinira mugunda icio ciatuma gitunguru kia kumia icio ciatuma gitunguru gia kihuke ngimwira mam undu uyu ti ni ndihete tondu kone ni ndihete ingeina Kimera kiuga ati ni gikuhuka na gitihuke niguo tondu ni ndihete undu uriku ucio no ngeina undu ucio ri ti ni ngwenda umenye ti ni ndihete tondu aina giki ni Kimera na thutha wa Kimera giki kuhuka ri hena mwihoko na hena kirigiriro tondu ona kiahuka ri tutiahukanirie nakio Ngai aturirukirie na njira ingi thank you muno Kate na ngwenda tukorwo tugiikiria na rwimbo ruru rwetagwo Kimera koguo no ndihoe tu utuhutirie o hanini itha kibungo na chorus kana oraini iria ukuigua ni ugutuhutiria nigetha tukorwo tugiikiria naru karibu okay rwimbo ruru rwa Kimera winagwo Fashitiro ngathio waigirira ciende watu moka ngathia ukarika kanua muthamaki athana aire tumashario gata kao esiterio neka giki ni Kimera ndukamake ona kigihuka ndukamake rucio rwakunama ni ruthaka kirigiriro giaku Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu mwanya mwiroreri ni twacokereria nie na mugeni wakwa Kate na atwira giki ni Kimera ona ni ngukwira ciugo o icio cie thiini wa rwimbo ruu ati giki ni Kimera angikorwo hihi wanageria kuhanda na Kimera giaku gigathuka riu umenye atiriri Kimera giki irio ciaku ni ikumia ni tondu mundu ndaturaga o haria ambiriirie na muturire-ini uyu gwiraga ni ta ngathi koguo ugithii nyumba ya ngorofa ri no nginya uhitukire tugathi no nginya wambate tugathi na ndurugaga ati ukaruganiria tu stay atatu aca ndungihota gwika uguo koguo giki ni Kimera giaku koguo onawe wiharirie gukorwo ukigetha ni tuingira ikereka-ini ria mwisho na ndenda kuhora mundu ugwitwo Kate nigetha twitikirie nake DJ Afro akorwo akiingira mitambo-ini no tutana muhora ri ndangega kiugo kia mwisho kiria angitwira Kate kuma 2009 ndia wambirie kuina kuri andu aria makumenyire hindi yo na kuri andu mokite magikumenyaga na nyimbo iria uthiete ukiinaga ona ruria urarikiriria naruo na niruo gutuhingira naruo andu acio na guturanira na andu aria othe matwirorera muthenya wa muthi na menda wini waku makwenda na matwika shambiki yaku ri ni ndenda gukuhe ndagika imwe ukorwo ukiariria mashambiki maku okay aria mendete nyimbo ciakwa ni njui ni aingĩ na ni marathikiriria ni ngatho ingimucokeria na ndimwire mukinyire hau mukinyeire tondu hau nginyete tiga ni inyue na Ngai ndingiri haha tondu korwo ndiraina ngeinira nie mwenyewe tikio gikeno giakwa no riria ndaina ngaigua rwimbo ru ni rurahutia andu aingi nikio gikeno giakwa tondu ndiamuritwo ndiinagire kana ndiinagire nie na nyumba yakwa niguo nyamuritwo nyine bururi wothe ona kwahoteka nginya nja wa Kenya niguo na hihi kuri andu hihi ungigati no wende gucokeria ngatho he andu magikinyukithitie ikinya kuma rira wambirie kuina ni njui no korwo ni andu aingi muno mana guteithia no angikorwo aria eri kana atatu ngiririkana andu ngicokeria ngatho ni mundu wa mbere uri ngicokeria ngatho ni my mom na muthuri wakwa andu acio ni makoretwo mari andu a mwanya na andu a bata muturire-ini wakwa especially wini-ini wakwa ni makoretwo makinyumiriria ona kimuhuko ni makoretwo makini support koguo ndingimatigana thutha tondu ona to mothe reke njuge my mom ni appreciate party nene
na muthuri wakwa. Thengio muno. Cio nĩ ingĩenda gũcokeria ngatho o harĩa mũndũ arĩ amũkĩre ngatho kuma ngoro-inĩ yakwa. Thengio muno mũndũ ũgwĩtwo Kate. Nyĩmbo ici ciaku mũndũ wacienda angĩciona? Okay, mũndũ ũngĩenda nyĩmbo ciakwa no aingĩre YouTube. Okay, Makumbi na itanariganĩrwo nĩ ũndũ ũngĩ. Andũ aingĩ nĩ maranjũria mũno. He rwĩmbo ndĩrarutire rũretwo tiga kwĩmena. Tiga kwĩmena nĩ ũrĩa andũ maragwĩta. Tondũ Ngai nĩ aroka gũgũcenjeria rĩtwa. Nĩguo. Okay, ndĩreĩtaga Cate Ndũng'ũ. No rĩu ndĩreĩta Cate Kairu. Andũ nĩ makoretwo makĩnjũria ciũria nyingĩ mũno. Na nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, o ũguo maraiguire ndaina atĩ Ngai nĩ aracenjeria mũndũ rĩtwa. Nĩ anjenjeirie rĩtwa. Kuma Cate Ndũng'ũ nginya Cate Kairu. Na ũndũ ũcio ngona ũrĩ wa mwanya na ngakenera mũthuri wakwa ũrĩa ũrĩ. Na nĩ ngwendete mũno mũthuri wakwa. Thank you muno. No atĩra nyĩmbo ciaku cia YouTube. No tucione YouTube. Mũndũ ekwandĩka ũkwandĩka ndikuga Cate Ndũng'ũ. Tondũ ingĩra Cate Ndũng'ũ kuona icio cia mbere. No wenda ici njerũ ũkũingĩra YouTube wethe Cate Kairu. Thank you muno mũndũ ũgwĩtwo Kate. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ hihi wa kũbatara aigĩ atĩrĩrĩ nĩ kwenda njĩra o yothe ĩrĩa ingĩaranĩria nayo nginyĩre mũndũ ũgwĩtwo Kate. Mũndũ angĩgũkinyĩra ha? Okay, ũngĩbatara ingĩra Facebook yaku wethe Cate Kairu ũnjĩre ũrĩa ũkwenda kuma hau nĩ ngũmenya ũrĩa tũkwaranĩria one on one. Thengi mũno niĩ ndakena na mamu nĩ ũkũmũgeithĩtie ekũrĩa eking'ong'o kana nĩ oimire kuo? Okay, rĩu thaa ici arĩ kũndũ gwĩtagwo Laikipia. Laikipia. Ndũkĩgeithie mamu Laikipia na hihi andũ erĩ atatũ a family. Okay, andũ arĩa ngwenda kũgeithia na njĩra ya mwanya na ya gĩtĩo nĩ my mom in love. Nĩwe Teresia wa Irimũ wa Kĩarie arĩ kũrĩa Kimbo. Ngeithie my dad nĩwe Kĩarie wa Ngoro. Njoke ngeithie my mom nĩwe Anne wa Ngũi. Ngeithie mũthuri wakwa nĩwe Steven Kairu arĩ o harĩa arĩ nĩ njũĩ nĩ aranyona. Njoke ngeithie kahĩ gakwa nĩko Travis. Na ngeithie sister ciakwa Neo Shiro Foi Kirago Timo othe mamũkĩre ngeithi plus mama Quinta arĩ kũrĩa mwena wa Endarasha kũndũ gũgwĩtwo Kenyaite. Ndĩmageithie na mũthuri wake na kana gake. Good, thank you muno. Niĩ ndakena mũno mũndũ ũgwĩtwo Kate nĩ tondũ wa kũnjerera na kũnyonera ndagĩka ciaku cigana ũna. Ona ithuĩ nĩ twarathimwo na mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ arathimwo mũno na nĩ agĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. He mũndũ hihi ũgũkuĩte ngoro na rĩu nĩ agĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Amenya ũndũ ũrĩa ageragia na akang'ang'ana mũno na akona ta tangĩkinyanĩra Ngai no agatũma mũthenya ũmwe ũkinyanĩre. Ngwenda ũkorwo ũkĩharĩria nĩgetha ũtũhingĩre na rwĩmbo rũu rwerũ. Na niĩ ũgũkĩndiga o gũkũ no wende gwĩkuohora o nginya rĩrĩa ũkenda gũcera rĩngĩ wĩ karibu sana gũkũ gwa Gikuyu TV. Thank you. Mwĩroreri nĩ twakena mũno nĩ tondũ ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera niĩ na mũgeni wakwa Kate na ngĩhoka no arĩcera kũndũ gũkũ rĩngĩ nĩ tondũ ũhoro arĩ onaguo na nĩ njũĩ no arathiĩ na mbere na gũtunga nyĩmbo na akĩruta nyĩmbo ingĩ no arĩcoka gũkũ. Niĩ ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ ndĩronia atĩ nĩ ihinda rĩa kweherera DJ Afro na noguo ngwĩka njuge handũ-inĩ Hassan Park Mũkenya na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri. Niĩ rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia ngetwo Makumbi Pilot gwendithĩrie ũgĩe na mĩaraho mĩega tũcoke tuonane gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciahanda thaa 5 nginya thaa 7 gwa Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Bye bye. Ngai wa moya kũrathime Kate. Wathiĩ ũthiĩ na wega na wĩ karibu tena na tena. Thank you. Na nĩ ũgũtũhutĩria rwĩmbo rũu tũhinge naruo. Thĩna nĩ ũtũmĩte wĩtwo marĩtwa maingĩ ng'ara gwĩgatũma ũmenwo nĩ andũ aingĩ. Ngai wa Jabezu nĩ kwaramia mĩhaka ũcenjerio rĩtwa na wĩtwo mũheani. Ndũtige kwĩmena tiga kwĩnyarara nĩ ũrĩa andũ moigaga na ũrĩa magwĩtaga mũthenya nĩ ũroka wakuwa gĩkeno ũcenjerio rĩtwa na wĩtwo rĩngĩ. Gikuyu TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ.